Uchina. Yes. Kwa Kiswahili. You know China. The China occupation in Africa is very visible today. Actually, it was not until the other day China majiria huko Africa. Then of course we know the British occupation in Africa, particularly East Africa. Yes. Again, we are a colony of the British. Yes. And it started a long time ago. You remember the earlier days where the colonialism started in Portuguese East Africa. You were the Portuguese conquest of East Africa. Yes. The Queen of Portugal, Tomia Dota Roy Lorenzo Vasco, Dota Francisco de Almeida, Pedro Alvarez Cabral. Na thutha horo mundu ria wacokire kunyita kundu ku wega ri na niwe wakire Fort Jesus ri ni Vasco da Gama. Yes. Riu ko twe kirathi kia history ungiri na kare Igiare atua the oro na fundithio ni mwarimu Keigo iko hino principal wa haria of Jericho High School. Yes. So the Chinese have come back. This time not colonialistically, but developmentistically. Hario ka undu ka gatatiga ire na karia kangi. Is a new age way. Yes. Never mind, those people are many. No wakamede miarama no. Because there are over 1 billion people there. The last time I checked, Marikedo around 1.5 billion population. Yes. China. Actually, there's a time tutanakija 6 billion in the world. Kwede a third of the world's population yako rago China. Woe population ya thimega ni maita matatu. Icunjĩ kĩmwe kĩarĩku. China. Yes. Na nĩ marabatekirwo nĩ India. India nayo nĩ arũgire wega. Kũrĩa kwa Narendra Modi. Yes. No ndeciria India marũgĩte tondũ rĩu nao China rĩu nĩ spread across the world. You know they are spread. Makahũthahũthia population kũrĩa. Yaiko mahotha nginya njara-inĩ citũ makarehe na gũkũ. Kũfeed andũ bilioni na nuthu is not a joke. Yes. Ona kũmatha. And with that in mind, they have very weird rules na mawatho. Tondũ watho ta rĩu China rĩ watho wa ngui rĩ mũndũ etĩkĩrĩtio gũkorwo na ngui makiria make imwe. Yes. To nĩ ũrahũra mbica ya andũ bilioni na 5 mage mũndũ ngui 5. Nona icio nĩ ngui bilioni 10. It's almost 10 billion dogs. Well, never mind. Wĩcigo cia China ngui gĩko kuta nĩ icoka ikaigĩrwo rũtara nĩ mũlo. Ko nĩ maikaja nĩkĩo ngamacirĩaga tondũ ko maticirĩaga ingĩrĩ nyingĩ mũno. Oye mari ya thigari cia mũciĩ. Kũrĩa thirikari ndĩtĩkĩrĩtie mũndũ kũni ngui makiria memwe. No, one at a time. Yes. Kũndũ gũkũ watho wiandi. Tondũ gwĩka tu nĩgetwo Winnie the Pooh. Millennials nĩ makoĩ. Nĩ kabanirwo kũu. Tondũ nĩgakorwo na maũthĩ mahana ma Xi Jinping. Hello, President. We are going to go. Need a poo. What we get a kauri? Uko habakubali si. Kau giono nako. Unaweka kwa Subaru. Oh yes. China ndo iko ate na taito yaku ya muda. Nyumba niyo yaku muda ni wathirika. Aya mugunda ni wa thirikari. Yes. Uguo heagwo ownership yaku ni nyumba. Ni nyumba. Titiri. Pana titiri. Titiri no hothe ni wa thirikari. Yes. Nakuo. Na ni mare nginya matho na ni watho wi watho-ini wa mwihumbire. Ndubatie gwikira mwihumbire ungirakaria maroho maria makoma. Maroho maria mega. Na ngomi cia kwao.
Na kanyamu nĩ athoga mũthenya ũngĩ ga China. I don't know which region. Merĩga kũhĩtũkia mawatho o kũu China. Na nĩ compulsory harĩ the younger people gũcerera elderly parents maita merĩ harĩ mwaka. Ũcio nĩ watho 2 times in a year. Wakorwo nyũkwa na thoguo meho, watho wa kũu nĩ ugĩte okorwo nĩ woka Nairobi maita merĩ mwaka ũgacerera aciari. Ũguo wacera gwa aciari no nginya ũhũre riboti gwa cibũ andĩke rekondi-inĩ. Ona kanitha nĩ kwanagĩrĩrwo. Nĩ mũramenyithio atĩ ciana no ithiĩte na mbere kũrũmĩrĩra watho wa gũcerera aciari. Wikendi ĩyo tũrarĩ na ciana 200. No watho ũcio nĩ ũbatiĩ ũke gũkũ. Nĩ tũrĩkinya hau. We will get there. Ũcio nĩ ũbatiĩ ũke gũkũ. Tweherie tabarĩra imwe cia kũũria andũ mathire kũ. Tondũ kwĩ andũ moraga mũciĩ piũ ũkaigua atĩ mũndũ ena mĩaka 10 na atarĩ ainũka. Ũkaigua andũ makiuga onagwo kũndũ gwĩtagwo non-copil nena mĩaka hakuhĩ kĩbaũ ndarĩ onwo mũciĩ. Rĩu watho ũcio kwĩ andũ mangĩtũra thĩinĩ. Ũguo kũrĩa maita merĩ mwaka no nginya ũcerere aciari. Na ti ũcere oro ũguo nĩ ũke willingly with a lot of love. And report to the authorities that you have done that. Rĩu ũguo kĩrĩa gũgĩka nĩ kĩnya kũngĩgĩa. Ũkaigua haya waceira kaĩ mũrũ guokire. Ĩyo nĩ watho. Ndagĩũkinya hingie watho. Akienda gatwarwo kang'ũriũ. Ũtigane watho rĩ. And I'm sure watho ũcio naguo ũngĩthiĩ rĩu the chapter ũngĩthiĩ rĩu vipengele na riba ĩto gacibaũ tũcibaũ-inĩ nĩ ũgũkora kamwe gakuĩrĩte mathaa marĩa ũbatiĩ gũika ti ũke ti ũthiĩ appearance. Spend quality time. Tiũgeithanie ti ũrute ũira ũinũke nĩ ũikarage kũu. And I think watho ũcio ũka gũkũ rĩ ũheo thikũ at least ithatũ ũngĩigua rĩu ũthiĩ ndukũ ya kaigana ya kerĩ wena tũkũneane ikaria mũrauto gũkũ ngithia mũnyaĩ ũyũ waku hau buremu ĩyo wakorwo nĩ wenda kuonana na kĩ na watho na kĩraũni wone kana nĩ ũgũkĩra kangĩ motagĩtwo moko ona ndũngĩkĩra kĩrĩa sentimĩrĩ ũkuohiũha ũhũndũrwo nĩ cia Wangũ. Watho ũcio nĩ ũrauga ũtuĩre wa mũgũnda wĩna gĩcibaũ gĩa gũtaha maĩ gĩthima direct. Ũguo riba ya pili nĩ ĩrauga ũruge wenda ngũnja gwa riko wĩna kũhata na gũthambia nyũmba gacunjĩ gaka na harĩa inyarĩ nĩ karendekithio bure rũgiri nora rũhiũ kipengele cha ine he andũ karauga ndũkaria nũgũkama wanjoku. No, we are supposed to have very definitive rules. Ũngĩona rĩ you see it would kũngĩgĩa kĩndũ gĩtagwo ũrĩa kwĩyata Christmas rush hour. Ũngĩona June harĩa mwaka nuthu ya mbere harĩa ĩroka gũthirĩrĩkĩra akorwo nĩ mũico-inĩ wa June gũkagĩa munĩko ũkaigua ngari itirone nginya kwa haya nĩkĩ ũtarĩ ngai nĩkĩ bara gũikario andũ nĩ marathi rũgongo tũthiĩ kinya harĩa ha watho andũ me rũgongo kĩwatho matanahĩtũkwo nĩ nuthu ya mbere rĩu hĩndĩ ĩyo macoka mathiĩ kĩ Dithemba arĩa aregenyũku ona ũguo twaga gũgakinya hau mĩaka ĩgũka tafika hapo China ũndũ ũcio kĩrĩ kuo. Na China nĩ ũgirĩtio kũhũrĩra ngari thuruti ikĩhĩtũka wakorwo ndũrĩ
akorwo ndũrĩ in the forces atĩ gũrĩre ngari thurutia we nĩguo kwere fi magĩtũra thĩinĩ kwere fi mona brado mũnene gũkũ ũcio no wohe andũ aingĩ saruti wewe ni nani wewe ni nani they have weird rules no nĩ bũrũri wao aje China kũgũra nyũmba nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata mũno. Yes. China nĩgetha mũirĩtu an ordinary Chinese girl etĩkĩre kũhikĩra mwanake, the most basic thing mwanake abatiĩ gũkorwo ekĩte, at least buy an apartment nĩ cingoroba-inĩ, at least ũkorwo nĩ ũgũrĩte kanyũmba 2 bedroom 3 bedroom, nĩgetha mũirĩtu etĩkĩre kana consider gũkũhikĩra. Na njigua kwanja kũu mathainĩ nĩ makoragwo me very specific. Angĩkorwo mwanake ndagũrĩte nyũmba pana hiyo atakubali. Ai gũkũ mangĩmarera riko matoge. Ĩkorwo nĩyo qualification. Mũirĩtu nĩgetha gwĩtĩkĩre China, at least ũkorwo ũgũrĩte apartment. At least ũkorwo wĩna kaũndũ ta tũcĩtĩ. Atĩ ona ngũ wĩ 7th floor kana 19th floor, no nĩ ũrĩ kanyũmba gaku. Koguo rĩu kĩũria kĩa mĩaka gĩthiga kũragia nĩ gũthayata nyũmba ni ndĩga 2 bedroom kamongo na kwa akauga rĩu region ĩrĩa karenda nĩ ndĩka ũndũ ndaraca nĩ ũkuma umarami nĩwona riũrĩro mũirĩtu mũgũcaina nĩgetha ĩtĩkĩre kũhikĩra mwanake akorwo at least nĩ agũrĩire kanyũmba. Though I think kũu nĩ affordable. Nacio nyũmba kũrĩa nĩ affordable unlike here. And they even go up to 50 floors. Rĩu kũrĩa actually the biggest investment in China nĩyo ya kũgũra manyũmba. You see there are many people there. Ngwĩciria rĩu kũu nĩ wĩra mũno thĩ. Kai mũkĩte mũngore 50. No, they build skyscrapers. No, they do monstrosities there. Cia gũikarwo. Gũkũ ngiuga atĩ mwanake atĩ akorwo egũrĩire kanyũmba nĩgetha hikanie. Kwa anake makũhĩanga rĩrĩ no haritũhe makũhĩanga moko nĩ thaburia. Tondũ percentage ya anake kwanja ti gũtiga rĩu athuri anake arĩa the eligible bachelors arĩa mena nyũmba rĩ. It's very small number. It's an arm and a leg. No rĩu kũrĩa ikĩrĩ affordable ti ta gũkũ. Gũkũ ninga property is not cheap. No, here land is overrated. Everything. You see, you can all explain to me logically why a 50 by 100 plot can cost you 10 million. Na mũgũnda na ũkũguo na roko thĩinĩ piũ 10 million nĩ ũkũhe ĩka 40. Yes. It's overrated. No nĩ wakĩigua kũrĩa nakuo mĩgũnda yothe nĩ ya thirikari. Nobody owns the land. Anjĩ nĩ amakio nĩ oro ciuga atĩ gũthiĩ mũciĩ nĩtaka file taxes kũu China. Nĩ gũfailo returns twaicaia. Thaa 11:40 Lake Naivasha